Makiaria na Inooro TV marĩ taũni-inĩ ya Moro, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte makoretwo makĩthiũrũrũka mataũni-inĩ mwanya mwanya nĩguo gũkũria taranda ciao oro ũndũ ũmwe na gũthara aruna ao kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ marĩa mataramaguna. Na kuma twambie gĩkundi gĩkĩ nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno, tondũ kũrĩa angĩ nginya materagwo no thikũ ici nĩ marathikĩrĩria, koguo nĩ nyonete ũgarũrũku mũnene mũno. Nĩ nyonete hena umithio, tondũ ndingĩingĩrania na maũndũ ma njohi, thigara, tondũ anake morĩire, ũrakora anake angĩ morĩire he njohi, thigara, no nĩ ũrona wĩnjungĩte na kaũndũ gaka ũgĩka kaũndũ gaka ndũngĩka maũndũ ta macio. Na reke njuge kĩheo gĩkĩ ndanjirie ndĩrĩ o cukuru, nĩ ndendete gũcora mũno, no hĩndĩ ĩrĩa ndaumire cukuru ngĩona no ngerie kũ improve kĩheo gĩakwa gĩgatuĩka gĩa kũndeithia. Mbica ta ĩyo nĩ ndĩcorete na ingĩ nyingĩ. Maugĩte kuma manjie gĩkundi gĩkĩ nĩ mahotete gũkũria iheo ciao na arĩa marikĩte ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia makahota kwĩyeherania naguo. Handũ ha macio ndĩagĩrwo gũkũ kũrĩ andũ, wĩna stress ikora na depression ikahũtha. Mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũcio wĩna kĩheo gĩake nĩ atige tu kũingĩra na hau njohi-inĩ, tondũ ona ithuĩ twarĩ ma victim, twarĩ ahũthĩri a njohi, bangi, thigara, no thutha wa mau mothe rĩ, Ngai nĩ atũrutĩte kũu na tũkanyitana na gĩkundi gĩkĩ. Rĩu morĩtie mbeũ njĩthĩ kũnyitana na gũkũria iheo ciao, na oho makoria thirikari cia matũra gũkorwo ikĩambĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũteithia mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkũria iheo ciao. Ta rĩu wĩini nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai, na ũngĩaga gũkĩhũthĩra no ũtunywo. Kĩrĩa wĩnakĩo, kĩu wĩnakĩo kĩnini kĩhũthĩre arĩkĩo, ona no korwo to wĩini, o ũrĩa ũngĩhota, bata nĩ kĩheo, kĩrutithie wĩra. Na mũndũ okorwo na kĩheo gĩothe nĩ oke arutĩre kĩheo gĩake wĩra, tondũ kĩheo rĩ nĩ Ngai wakũheire, nona no agakũria wakĩrutithie wĩra ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.